nyimbo icio nicio. Asante. Matuina goka horani. Totore twika hitio. Todo. Nyimbo icio ciarĩ cia hĩndĩ ya kaseti. Tone ndekinete nyimbo cia kaseti nyingi. Na wina rungi ruretwo ngurukuhi. Ngurukuhi. Mahoro na ngurukuhi biũ. Na thengio mũno njĩtagwo Reverend Maina OTC. Ndakena mũno nĩ kuona ndungata cia Ngai ya mũrathime na mwĩke wega. Na ndĩmwendete. Ũrĩa mwendete na inyuĩ mwenyendagĩra ũguo. Mũngĩkĩenda. Ni gore mũcere. Ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ. Nguga njũkĩte nĩ tondũ wa Karo. Mũrata wakwa. Ndĩ na ũndũ nĩokaga agakena. Na rĩu agĩkorwo mũndũ nĩokaga akahanda harĩ we. Na nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ gwĩka atĩa? Kũhanda harĩ we. Wathiĩ ũkahanda harĩ we. Koguo nĩngenete na nĩngwendete. Na Peter ũrĩa wothe gũkĩrĩ. Ũkamũkĩra ũguo. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩkĩ Na njuge mweri 18 nĩ tondũ ũhoro ũcio thitagweta mweri 18 nĩ tũgakorwo na mahoya kũrĩa Nyĩrĩ town kĩwanja gĩa Kamũkũnji Nyĩrĩ town. Na ndamũnyita ũgeni inyuothe nĩ tũrĩ na mahoya ma bũrũri marĩa magakorwo me manene mũno na nĩ ngakorwo ngĩmatongoria na nĩ njũĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tũgatoria. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ njuge Ngai amũrathime. Atĩrĩrĩ Tambũhori maikio nĩ tondũ hena maũndũ mararitũ haha. Atĩrĩrĩ no wone ngĩmwe tondũ wa maũndũ ũrĩa mahana. No nĩ wĩngĩ ndagũka mũtungatĩri ũkati. Hena kĩũria ngwendaga gũkũria nĩ tondũ wa mĩtambo. Tambo wongerere ngiri. Inyuĩ nĩ muonete maũndũ marĩa maheanĩtwo nĩ ndungata ĩno ya Ngai. Ũkagũkorwo tiga bũrũri he maũndũ wonetio ma mũndũ wĩ haha ũkamũkirĩra akagĩa thĩna. Ta ma mwana ũyũ. Gũtirĩ ũndũ wĩrĩtwo wa mwana ũyũ. Okay, Sadi ndũmĩrĩri yaku nĩ gakorwo yumĩte. Nini ũkũndathĩra? Kaĩ raini ĩyo yarehe nduma? Atĩ no ũtathirwo? Asante. Hena mwana ũyũ witũ thutha wa mũtungatĩri Maina wa OTC. Ũka. Wewe ũrehũgũra. Gacerika wathiĩ? Ndĩna ndũmĩrĩri yaku. Auga njikare nayo? Sawa. Denise. Kaka kairĩtu karĩa ngwĩraga Karo. Na nagũtũmana ndũkinyagia riboti nĩguo njĩra. Sawa. Ũyũ etagwo Grace. Na Grace nĩ mũrata wakwa na nĩ mũrata wa Karo. Na nĩ atũhe ciringi 1000. Ugai ara. Asante sana. Laini yake clear. Yule ambaye tunafungua madhabahu laini iko clear. Asante na kugata isige mwana nyagosho. Gatirika muno Karo. Nitirikanaga mweri-inĩ wetandatũ nĩmokire kĩgongona na Faith and Others. Na mũkĩnjĩra mwagũrĩra makeup. Can you remember? Na nĩngũhoyaga Ngai harĩa nyuma njũkange tu.
ona kindu kia mutungatiri iko gikinini no ni kiri kirathimo. So thank you so much ni ngai gukinyaniria igongona riaku wanandia wananjitira airitu single mothers no kandia ta mutungatiri ta munabii ta murata. I say thank you Carol uguo tiaga maguta na guku bento gwetereire tukiona gitio. Thank you, God bless you. Thank you Peter. Asante. You look very smart. You are very smart. Very smart. You are killing them. You are eating with spoon. Then I go to designer waku. Ule uko designer kana ule tumite dikire gabuti kego na kiratu kia brown wajekera na mtumio zo digako gothe. Wakujue kani mashugwe ndakia. Toka hapo. Ni nini mbaya na wewe? Na uko na nyota ya mabibi ya wenyewe. Asante. Carol Mungai, bibi ya mitume. Karibu sana. Asante. Oyo ndio tumaga kuheshima na twekirite ciana cia Ngai. Niwe hera tumaga kusia raidi. Hapa siaisha hizo vitu zako huko. Eno ndio na mmoja matwe. Ko 0703 66 3477. Oyo ni Pastor Ben na nĩ aria cigoje gati kindu kinini kia mutungatiri gikirathimo riu uyu ndingira ongerera tondu aria ndiaragia ni ndaciamukira na ngatho 2000 na indo cia mutungatiri cia kwamukira tondu ndi munengere munyitithie na kirathimo. Asante. Kutoka raini yake ambayo inatukuka bibi ya mtume aliyezaa Methusela wakamuita mtoto wa kirikaneo, amepeana 2000. Abarikiwe sana. Asante. Thank you. 2000 kuma kwa ina na Methusela. Thank you. Wewe ndokana shule mutumia wako ndo wagia. Nduri nachio. Ni cia mutomo ne twetekera kwa hinda riri olide tonde andu ndo mari na uteithia na ithuĩ twetekirite. We are very innocent. Yes. Nedatumwo ni Samira Mobiles, ngoragwo ndithia brand ambassador. Maheni. Na tukoragwo mwena wa Nairobi Accra Road, opposite next to Olive Hotel, na tũrĩ kahawa sukari Mohan Plaza. No we wonekaga Githurai. Wow. Ukienda thimũ kana ile accessory tablets cia ciana ni ukuona wa Samira Mobiles, na tuna Christmas offer, tuna thimu cia kina nyanya ogwo mugurira cia thimu mukinuka Christmas ni andu mana ciringi 5,000 icio ni twamukira na ngatho ugai arathimo
Samira. Namba ya simu 0721 156 no 0721 568 751 0721 568 751 Samira Mobile. So get that thing or the accessories laptop is 720 again and the brand ambassador uhegetiyo ndo hosi. Ndakuhe oya wikare nakio. Gitio kiu ikara nakio. No kihuthire. Ucoke wire Samia ona nindire wira. Thank you Kuma Samia, 5,000. Thank you very much. Pius pianist. Wanyoike wa Mugure. Uka. Wanyoike wa Mugure. Wanyoike wa Mugure. Andu aria aingi uteithĩtie ni makuite. Matongoretio ni murigo. Uka. Twina ndu rwa ngoro Wanyoike. Wanyoike uka. Wanyoike no ateithie murigo. Atĩrĩrĩ niĩ hingaga na namba. I can beat you. Ũmenya Wanyoike atũraga kũu nginya rĩrĩa arĩ hakuhĩ gwĩtwo wa bamĩrĩ ĩyo. Nĩ ici nĩ mũthuri endaga. Arĩ macaringi. Ũka Pius. Mwazi arĩ kanda ya moko. Ũka Pius. Mũrigo nĩ ahurũkire mũthuri. Ciatĩ ciĩko ciaku nĩ ciakinyire kwa Ngai.